Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, tũtambi nĩ tũkoretwo kĩagago kũrĩ arĩmi a mbembe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmatũmĩte magerie njĩra ciothe nĩguo kũhũrana na thĩna ũcio hatarĩ umithio. Realizing that this is becoming a global problem, the FAO Director General launched the Global Action for Fall Armyworm, and one of the objectives was to really improve the coordination across the country, across the region, because this pest was moving from one country to the other, and so it required a coordinated approach, a regional approach. Gĩcagi-inĩ kĩa Manani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Webuye ya ithũĩro, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 73 Roslyn Wafula nĩateanĩirie ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ cia kũhũrana na tũtambi na kũhĩmbĩria njĩra ingĩ. Nĩaratarĩria njĩra njerũ ĩrĩa mokĩte nayo nĩguo kũhũrana na tũtambi tũu. Tumefundishwa njia ya kuangamiza viwavi jeshi, and the way the methods we use, I will deal with one in particular. Hii ni botanical method. Hii botanical method, we have tetonia, which is bekoraisi. We have pilipili, which is pepper. We tuna crush. After crushing, we ferment. After fermenting, we ferment for 7 days. This after fermenting, after 7 days, we take this solution and mix with aloe vera. Aloe vera will act as a sticker, and this will tetonia will act as a folia kama mbolea, lakini hii pilipili ndio sasa inaua huyu mdudu. Kũringana na rũhonge rwa irio bũrũri-inĩ FAO, tũtambi tũkaga nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera na njĩra njũru cia ũrĩmi. Stanley Kimere, ũrĩa nĩ abithaa rũhonge-inĩ rũrũ, nĩaugĩte tũtambi nĩ tũcũngĩrĩire hathara ya gĩcunjĩ kĩa 12 harĩ igana kĩa maciaro ma mbembe o kĩmera. The likely cause for this is the issue of the climate change, where because of the rising global temperatures, even the pests themselves are evolving and changing their life cycle and changing their habits and moving from one place to the other. And so we got this pest that is very destructive, and one of the characteristics of it is that it is able to fly about 1,000 kilometers just within a night, moth, and so the spread is so fast. Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ũrĩmi kanjũ-inĩ ya magavana bũrũri-inĩ, nĩorĩtie magavana manyitane nĩguo mahũrane na thĩna ũcio nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao. So what we are encouraging all counties to do is to recruit more extension farmers, extension officers to support the farmers in the field, because we may give fertilizer, we may give the seeds, but the farmers don't have the knowledge of how to apply it the way it's supposed to be applied. Therefore, this is something that we haven't discussed at COG, that we go slow on recruitment of, say, other workers who may not be technical, but we focus our attention on extension technical officers. That will improve the food security that we want to achieve in the country. Ngĩribotera Muthingi TV, ngetwo Wangeshi wa Wachira.